Njera ya gathigiriri imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga ni ikoragwo na oho gatagati ka 800-600 kahinda-ini kamwe. Oho acio ho itiganite na kuma icigo ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Na umwe wa maria mekirirwo njera ino ni urimi. Kuma urimi wa mahiũ, ng'ombe, mbũri na ng'ondu iri kĩguni kĩnene kũrĩ njera ino. Na gũkorwo rĩu ndiramenya nginya mbiridi cia ng'ombe iria njega na iria njũru. Cokete tau ino ĩrakamwo ĩtagwo wa Muthoni. Nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ thumu na kũruta iria. Na gũtuĩka kwĩna ng'aragu, gũting'ambura ũguo, nĩhotaga kuma lita 8-7. Ile mifugo tuko nayo hapa kwanza ni ya kutumia kufunza nao wafungwa. One of the rehabilitation processes ambazo tunatumia kwa kilimo. Pili, mifugo hawa wanachinjwa, wanawekwa kwa ration ya wafungwa. Iria kumana na ng'ombe gũkũ rĩhũthĩkaga nĩ oho kuma njera ino hamwe nao na gũthoma megiĩ ũrĩmi wa mahiũ. Kama ingekuwa ni hivyo madam no. Ũrĩmi ũngĩ njera-inĩ ino nĩ ũrĩmi wa matunda. Matunda mamwe arũgamĩrĩri a njera ino makiuga atĩ mationekaga kũndũ kũngĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Matunda maya rĩ hamwe na itunda rĩa coconut. Gũkũ nĩ magĩkũrĩtie matunda matiganĩte ta itunda rĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ itunda ũtarĩ wona handũ hangĩ, na nĩ itunda kuringana na aria marakĩrũgamĩrĩra gũkũ makiuga atĩ rĩna ũteithio mũnene harĩ arũme ona gũtuĩka ũhoro ũcio ndũgĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ andũ arĩa magĩkaga ũthuthuria wa maũndũ ta macio. Na itunda rĩna cama mũno. Itunda rĩrĩ rĩũĩkaine ta butterfruit, na nĩ kũrĩ na arĩa maugaga atĩ nĩ rĩna kĩguni harĩ ũrũme na maũndũ ma kĩmũciĩ. No ũhoro ũcio no wetereirie ataaramu a ũthuthuria wa ũrĩmi gwĩkĩra mũkonde. Nĩ nyonete ndĩna bainda nyingĩ gatagatĩ-inĩ ka njera ĩno, maũndũ marĩa ĩrĩkĩtie gũthomithia. Kwĩna eucalyptus, kwĩna croton, kwĩna cassia, kwĩna popo, ningĩ na tukoragwo na avocado, maembe kwa wingi. Njera ino ningĩ gĩkĩrĩra ũrĩmi wa mũcere gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩũĩkaine na ũrĩmi wa mũcere. No ũrĩmi ũyũ gwa kahinda gaka nĩ ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa maĩ kumana na riũa na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri. Ndĩrabanga rĩngĩ kauma njera tondũ nguma 2019. Ningemenyerera mũno na nyambĩrĩrie kũrutaga wĩra tondũ mbere ya nabau ndĩrarutaga wĩra ndĩ mũci. No rĩu nĩ ndomete gĩthomo kĩiganu gũkũ njera ĩno ya gathigiriri. Unfortunately right now, ona mũngĩrora haha tũrĩ, kĩrĩa kĩ haha tũrona nyeki, no mũndũ ekũrĩa no ecirie nĩ mũcere. Tondũ already nĩ tũgĩte challenge, a very great challenge ya maĩ, tũtirĩ na maĩ, na nginya mũcere ũrĩa tũhandĩte nĩ ũrĩkĩtie kũma. Na mwĩhoko wa maabitha njera-inĩ ĩno nĩ gũtigĩrĩra oho gũkũ nĩ magarũrũka ũndũ ũmwe na gũtuĩka andũ a kĩguni kũrĩ rũrĩrĩ ũndũ ũmwe na bũrũri. Ngĩambia kũmakuagĩra mahembe, tũmahembe ondũ nĩ mathaka. Tũrũma mangĩgithĩrwo kũmĩgũrĩrio kwa mahembe ma green. Wako ihembe nĩ rĩa green, kuna thi market ni ihembe rĩa green. Andũ makauga tirĩru. Mũndũ akwa rĩrĩ tingĩrua, atĩ ciakwa rĩrĩ rathi kũrua rĩkahoha, kũrĩa mahembe mamendagĩrio nĩ andũ arĩa angĩ. No rĩu rĩrĩa prison ndatuire mũthenya mbere ndathiĩ narĩo kũragwo the ndathiaga ngĩendagia rĩhanie tarĩ gũtharanwo. Hata nyinyi mungekuwa mnafanya ni kazi. Ngiribotera Inooro TV kuma njera ya gathigiriri imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga harĩ tũreko na Macharia wa Gacũrũ.